Waki wa iharo cia ndege bũrũri-inĩ ica ikuhĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ mũrĩkĩtwo na ritho rĩa thĩinĩ, Akenya magĩkĩrĩra ũgereki harĩ ũheani wa kandarathi ici, kũrĩa mwaka mũhĩtũku Akenya matindĩkĩrĩirie thirikari kũrĩkia ũheani wa kandarathi ya waki wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ĩrĩa yaheanĩtwo kũrĩ kambuni ya ndani na njĩra ĩrĩ na kĩriga. No na matukũ matanakũrĩrĩra mũno, o rĩngĩ thirikari nĩ mũrĩkĩtwo nĩ ũheani wa kandarathi ĩngĩ ya waki wa icigo imwe cia kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson, kũrĩa mwene kandarathi ĩno ya makĩria ya ciringi birioni 1.8 ekĩrĩirwo nganja kumana nake kũremererwo nĩ wĩra wake ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya ũkui kĩharo-inĩ gĩkĩ. Previously we were having a lot of abortive works where the contractor carried out works during the night, we inspected in the morning and we asked him to again demolish. The runway was far from complete. What is being used at the moment has potholes. Mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũkui nĩ kuondetwo ĩno yumbokeire rũhonge rwa ũkui wa ndege rwa KAA, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkui Teresia Mbaika na nyitemi angĩ magĩtĩkĩra atĩ mwene kandarathi ĩno ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa kambuni ya MS Frontier Limited nĩ aremetwo gũkinyanĩria waki ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩiguithanĩirio. Ciũria nyingĩ ikĩyumĩria cia ũrĩa mwene kandarathi ĩno ahĩtũkirio na agĩtĩkĩrio kũruta wĩra ũyũ ona atakinyanĩire. We are time lapse of 50%, 53%. Current status is 47. It would appear like the contractor is a bit either notorious or too big for them. We need to be sure that this contractor is up to the task. If he is not, kindly save Kenyans, save the public. You've mentioned things like the contractor working at night and making shortcuts. You've mentioned substandard materials in some cases, so on and so forth. So why would you then continue to work with this contractor if the contractor has already shown that they are working below par, below standard? Ciũria makĩria ikĩyumĩria kuona KAA ĩrendekithia kĩharo gĩkĩ gũkanarugũrio mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, ĩndĩ gĩakĩtwo nginyagia gĩcunjĩ kĩa 47 tu harĩ igana. Senators magĩcakaya atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na andũ anene thirikari-inĩ marenda kĩharo gĩkĩ kĩrugũrio na gĩtarĩkĩtie gwakwo nĩguo kũgitĩra mwene kandarathi ĩno. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩgĩathana ũndũ ũyũ ndũgathiĩ na mbere na mwene kandarathi ĩno hamwe na ũrũgamĩrĩri wothe wa ministry ya ũkui ũkanekinyia mbere yayo kiumia gĩũkĩte. We are complete with 0725. We are currently marking. We are issuing instructions to KCAA for an autumn for the runway to be reopened on Tuesday next week. Maybe the reason why one person knows they are going to open it on Tuesday because it's getting pressure from somewhere else. It's supposed to be opened, whether it is complete or not, so that people can cut ribbons for the purpose of Kenyans to clap. Ndeto ĩngĩ yumĩrĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ riboti ya rũhonge rwa KCAA ĩrĩa yonanĩtie atĩ ũgitĩri wa kĩharo gĩkĩ kĩa Wilson ũrĩ na igĩca, kuona nyũmba 40 cia ngoroba nĩ irĩkĩtie kwagarara watho wa ũraihu wacio ũrĩa ũtabatiĩ gũkĩrio hakuhĩ na kĩharo gĩkĩ kĩa ndege. Some of the people who sit in that cabinet, they own some of the buildings here. So maybe because they are very close to power, they can bend the law. Senators maitĩka gũkĩrĩra honge cia ũramati wa iharo cia ndege bũrũri-inĩ igĩkĩrĩrwo nĩ gwĩtĩkĩria waki ũgũthiĩ na mbere meroreire. Rĩu andũ marĩ gatũ thirikari-inĩ magĩkuruhanio na waki wa manyũmba maya, kũrĩa ndingĩ macokaga kũmagitĩra atĩ matingĩmomorwo ona thengia ya kwendekithio kweherio kwamo. Let us make a resolution ourselves, as Parliament, as the Senate, that whatever does not meet the standards of KCAA, let it come down. Hauri ni Kameme TV, retorako ni Bataru wa Mwagi.